Ngatho cia mwanya muno mwirori wa Gikuyu Flavour Media ngonyite ogeni ngehoka ukiri thayo Ngai no athiete na mbere na gukorwo agigikumenyerera nie nyirari ya Murang'a ndi thayo na ngacokeria Ngai ngatho na ndeto iria ndikiri nayo kwa ihinda riri ni ndeto ya Kieha, ndeto ya kuguoyohia ona ndeto ya kumakania muno makiria nao ni thutha wa muthenya wa ira ndeto gukorwo ikihunjagwo the nenda-ini cia ukinyaniria na muno makiria mwena wa TikTok kuria kuratwikaga ati muhunjio amwe ni arikitie gukorwo agikiurwo ni muoyo wake kana ni arikitie gukorwo agigikua na muhunjio no ria ukuhunjagia thiini wa kanitha mwe mwena wa Juja, kanitha ria uikeneta Flying Eagles International uria ukiri hari ogwo mwena wa Juja Ciigie niwe uratwikaga ati ni arikite gukorwo akihuruka ndeto iria iracokire gukumbukana na gutwika ati ino no miario ya andu no indi mutungatiri uyu ndarikitie gukorwo agigikua na mutungatiri uyu turariria ti ungi indi oikeneta Mirugi Doshon kana Doshon Mirugi na uria oho ni muini na uria wakorirwo kimenyekana na rwimbo ruria ainiterwo mwaki-ini tu Mirugi Doshon no kuratwikaga ati ni arikite guikorwo agigikua na andu aingi aini wenzake ona atungatiri ni maragikorwo magikumithia giko giki na njira nene magikiuga andu aria maragikorwo magikiuraga andu aria angi na matikwite eyo ti ndeto njega indi ni uru muno makiria na muno uru kuri andu aria magutumagira TikTok kana rurenda rwa TikTok na ukorwo magigikira video magikimwira RIP Mirugi Doshon kana rest in peace Mirugi Doshon na ta mundu ogwitwo Shukura ya Nairobi hwae wa ira nitronira kiruta ndumiriri agikumithia giko giki na njira nene muno makiria na haria athire rwenda-ini rwake rwa Facebook aragikorwo agikiruta ndumiriri na kuga ati ni maheni Mirugi ndakwite nimepatana na almost 5 post TikTok but I hope ako safe Ngai igitagira ndungata ino Mirugi Doshon aikiuga ati Shukura arakiorwo agigikira mbica ino na iria igikiritwo ati RIP Mirugi Doshon na emoji cia gukirira na aragikorwo akiuga ni maheni gutiri undu ta uyu ati ndungata ya Ngai Mirugi ni kirikite gukorwo igigikua na aragikorwo akiuga ati acemanitie na makiria ya poster ithano mwena wa TikTok igikiuga ati ni arikitie gukorwo akihuruka indi ino ni ndeto ya maheni kuonona kenera agikorirwo agigikiaria na agikiruta ndumiriri rwenda-ini rwake rwa Facebook aikomithia giko giki na ukiuga ati tutigo ikorwo tugigikua indi tugugitura Mwoyo na thutha wa Shukura ya Nairobi gukorwo agikiruta ndumiriri ino mafansa ni maragikorwo magigitengera humwe na comment section ota mitugo na kuria maragikorwo magigikomithia giko giki na ta mundu ogwitwo Anonymso agikiuga Kenya will always remain my favorite niki mworia ndungata nake mundu ogwitwo Arins David agikiuga atiki riu maniki muratumakia Ngai agitire ndungata ciaku Betty Johnson agikiuga may God protect him always Jemima Mwangi may God protect him Lea Agathigia may God protect his servant Princess Mwangi may God protect him Albert Shege God protects this man to you God protect him andu aingi magikiuga Ngai arothi na mbere na gukorwo agikimugitira muno makiria na ici ari imwe cia ndumiriri iria andu magikoretwo magigikirite mwena wa TikTok na mundu ogwetwo Sama aragikirite na kiuga Mirugi Doshon Kikuyu gospel singer a dead body was found in his car uyu nake agikiuga ati mutungatiri aragikorirwo agigicemanio kana mwiri wake uragikorirwo ugikionwo ngari-ini yake ukiri mukuo ndeto eno iria irari maheni na hatire uma wa ndeto ino ona hanini na thutha ucio Mirugi ni aragikorirwo agigithie rwenda-ini rwake rwa Facebook na gukorwo agikomithia agiko giki na njira nene muno makiria agikiuga ati ithuĩ tũtigutura kana ithuĩ tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ya arutirwa aragĩkorwo akĩruta nĩ atĩ I wish you a beautiful night na thũ citũ cimenye tutigukua ni tugutura muoyo iyo akiri ndumiriri iria Mirugi aragikorirwo agikiruta na andu maragikorwo magikiuga ari othe maragikorwo magikiuga ati Mirugi ni akirikite gukorwo agigikua ucio ti undu mwega ona hanini na marokumithio othe ni Ngai na ni uru muno andu aria maragikorirwo magikiruta rwenda-ini rwa TikTok agikiuga ati
Mirugi ni akirikitie gukorwo agikihuruka ewa akiri ndeto ya maheni muno na thutha wa Mirugi gukorwo agikiruta ndumiriri ino kana agikiandika rwenda-ini rwake rwa Facebook andu ni maragikoriro magikimutumira ndumiriri ta mundu gwitwo Ken Karanja agikimira mkuu wanakufinish kumalo huko TikTok wanaanguka na wewe hwai washindwe mundu gwitwo Kahonoki ga Shushu ameni Ngai akuongerere matuku na mundu gwitwo Nosgat agikiuga ameni na mundu gwitwo Evangelist Mary Lincoln akiuga amina tukiona aingi maragikorwo magikiuga ndungata ya Ngai ndigukua indi ni igutura Mwoyo na ngomenyithie mwiroreri icio ni imwe cia ndumiriri iria ndikiuma nacio muthenya wa umuthi na andu ni mathiete na mbere na gukorwo magigikumithio ni undu wa ciiko njuru kana aria magikoretwo magikiuraga andu aria matakuite na makiri muoyo ni makoretwo makiuraga andu aingi na kanua kana na miario mundu utari handu mundu utakuite na mundu wina ugima wa mwiri andu magikorwo magikimwikira rurenda-ini cia kana nenda-ini cia ukinyaniri makiuga ati ni arikitie kurwo ni muoyo wao ino akiri ndeto irathi na mbere na gukorwo igikihumithio ni atungatiri muno makiria guku nenda-ini cia ukinyaniri na ngumenyithia ati muthenya wa rucio ari Friday kanitha-ini wa Mirugi ni arikitie gukorwo akiririkania andu ni gugakorwo na kesha nene muno makiria kesha iria igakorwo na atungatiri na aini magikorwo magigiuka nigetha gukorwo magikigoca Ngai haria guo mwena wa Juja kanitha-ini wake uikaine ta Flying Eagles International Church haria guo mwena wa Ciigie agikiarika andu na oho ni ugite ni magikorwo magigikumithia maroho mothe moru maroho mothe mandu maria magikoragwo magigiuka gukorwo makihukia iroto cia andu ona maria matakiendaga andu aria angi magikorwo magigithie na mbere miturire-ini yao giko gigithi na mbere na gukumithio andu ni mathiete na mbere na gukorwo magikiwisha mutungatiri uyu mawega thiini wa utungata wake ona wini-ini wake ona maundu-ini make mothe maria arigikoragwo agigika na mwirori ngumenyithia ati macio ni mamwe ma maria ndikiuma na mukwa ihinda riri ni guthi na mbere na gukorwo ngikumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na gukorwo makihanika na muno makiria kuma guku guo nenda-ini cia ukinyaniria na ni undu wa news cinenge nyingi nguhoya na ite witikire gukorwo gi-subscribe hage Koyo Flavor Media nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira na kuma guku kundu kuikaine ta Juja kanitha-ini wa Flying Eagles International wa mutungatiri Mirugi edition wa Mwakini 2 guku ni county ya Kiambu ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.